one twacokereria KJ Yes. atiriri na ne kaundu kau ni twakahutirira tuma break-ini ona lifestyle audit no gikagwo gutiri hindi andu mariona indo cia atongoria aria nene makiragwo mamereti indo cia muingi guku guo gutiri hindi ukona kambuni yandikitwo ati ritwa ria KJ kana ria yandikitwo ritwa ya wakiri ati uhote kumonita indo cia kiugeni ici Nĩ ngwenda ngũmenyithie Gacũri atĩ twĩ Kenya-inĩ njerũ na Kenya-inĩ njerũ nĩ kuga ona nĩ gũkuoneka maũndũ matarĩ moneka tene. Nĩ ũkũririkana history-inĩ he andũ matũire moigaga thĩ ĩkoragwo ĩ flat tondũ noguo monete. He angĩ moigĩte gũtirĩ hingo mũndũ akomboka tondũ meciragia mũndũ akĩũmbũka no nginya ohwo mathagu ũmbũke. Ona ihinda rĩrĩ kwĩ andũ maroiga kwĩ hingo maroiga gũtirĩ hingo tũkarũa na ungumania. Ngwĩra ihinda rĩrĩ Kenya nĩ njerũ. Ũguo ronire andũ magĩrwo nĩ ũndũ wa gũcũgĩrwo atĩ nĩ mararũmĩte indo cia andũ thĩinĩ wa NYS marohwo na marahingĩrwo na maraimwo bondi na nginya maheo bondi ũratigĩrĩrwo atĩ mbia iria mekuma nacio cia bondi ti mbia ikonainie na mbia iria maraigĩte na ũratigĩrĩrwo atĩ mbia iria mararehe nĩ mbia ciao mathithinĩire. Ũguo nĩ ũndũ mwerũ ũratuonia atĩ ihinda rĩrĩ tũkĩaria ũhoro wa corruption tutiraria uhoro wa ihinda riria riariho ria Moi kana ihinda ringi twirigite na nyendaga kuga ati andu ni mekwenda meririkanie ati 2010 Kenya ni yeheire katiba njeru na ihinda riri turathie ni ihinda ria guthie kumenya katiba eno yoigaga atia tondu miaka iyo turari nayo etano ndutinakorwo twamenya katiba ero yoiga atia no ihinda riri ndirarorire mathabu nginya ma andu metagwo EACC kuringana na macira maria macirithitie na maria makoretwo magikorwo me successful na maria makoretwo magiteo na ngukwira angikorwo ni graph iracorwo graph iyo irorete na iguru kuga ati ni tuguthie tuone maundu tutari tuona. Uguo ni ngwenda angikorwo he mundu aria thungu metaga pessimist aria mena nganja ericukwo tondu ihinda riri turaria ni ihinda ria Kenya njeru na no ngwire itekwika ati itegutavava ati ni mukuona maundu muterigite kuona Kenya. Senator he muthuri retwo Munyinya wa Mwai arauga atiriri wona audit yakinya kwi ya bunge igateanĩrio o kiroko tene tondu matingĩenda guthuthurio. Well, Kenya ngwete kaundu ya gweta kiri wa muria uri andu maiyaga magatwara mbeca hihi na nja njuge Kenya ni party ya convention itagwo Convention Against Corruption iria administragwo ni office itagwo United Nations Office of Drugs and Crime na kwende maretanite kundu itagwo Vienna Austria na ndari mwe mathite ku represent parliament tugithie kuria kuheana meciria tungiteithiriria bururi uyu tondu andu marutaga mbeca guku magatwara mabururi ma nanja andu retha macainanĩire agreement iyo mabururi maugete ati ni magwitikira guteithiriria bururi ucio wayo go trace asset iria ciitwo cigacokio kuria ciuma koguo go hope andu aria maiya guku makeheria mbeca makatwana kuja hihi ni makunyitwo na makiria muno tutindike athungu tondu mabururi ma athungu ni makona mawatho maria very secretive tau bururi ucio agweta wa Cayman Island gwiciria we under jurisdiction dikani ya UK haya okoni kundu ta Switzerland me mawatho very strong ma bank secrecy konto ge tutire ke athungu matige gutura tureici whereas oneo mara indo cia iyo ri ciria kuindo cigatwaro ko ne ici toge to press athungu matige tondu ni mateka advantage tero ngithi maburi macio koraga nginya ngigura kindu makoya kindu to tax rebate thia na rithiti ukiinuka ukahera magakwe ko magire ku encourage andu mare mbeca muno na kukwao ko na tumere fine ni murake encourage andu moke ku no mbeca icio cia imwe ciruma maburi maya mathandu already ni cia endia dawa ni cia oragani ni cia mikora ni cia kuyo thirikari ni sokio na mutigete kare this other issue wagweta ati MP ni ngurikia nayo ati MP ithuĩ na ngarei mako mwena wa muthuri wa kiri no tiarea ne mwena wa ithuĩ wa thirikari tondu arame mwena wa kiri kwa muthuri wa kiri ndogo acio nio magiko tondu ona kwa muthuri ndamoni igoti na ndie kana asiragira riri roni aria araciragira andu aria asiragira no ndilana agicirira riri tondu twaciragira mundu ta kirumbo mutheni wa ugatetera mutheni
ndiretereire wakiri akunyo inioro ni anene no wakiri ni agicirira wewe mweno wako wewe wakiri mmoja azuri tanka nyongerera mmoja ndio wakiri azuri ni kule mawakiri na mabonoko na wakiri akwethera ungithikiriria mundu gwitwo Ndegwa Njiruri kainge no igua geikia tumiario na mundu kainge rurimi rutamukaga maria me thiini waku ungithikiriria Ndegwa Njiru kainge ni atamukaga tumiario ta murihitwo tondu weri ndirakwirire Sunday ahana jukebox niwe jukebox iria ekagirwo ciringi gikumburi egathaka rwimbo woina haria rwathirira ri egekirwo rungi ruta ru ino ni jukebox ikiritwo ga tape ga gutindaga gicokirwo ndu aturaga acokagira no ngimuthikiriria ri no ari na kihoto gya kuga ari na kihoto gya kuruta ari na kihoto na nikio wira no akirute no ndimurie uguo wakiri ugwitwo Kang'ata aciriire Kerubo akunyo inioro ni mundu munene muno wari deputy chief justice uyu akimucirira ata kumurehia na akihota na nginya deputy chief justice ucio akihota agetigithio wira na ari korwo tuona Ndegwa Njiru muthenya omwe ucireire mutumia mukuru wa Kirinyaga kana wa gwitå ndeia utunyitwo mugundai handu ha guthie guciragira andu aria maraturehera cukari urerwo wina mercury na copper ukaugaga ati uyona ndurauga mathitwo umacirire urathi igoti-ini kuga matigathitwo na matigakinyio mbere igoti nigetha andu a Kenya matikone kihoto Kenya bengo menero koro ujugi atiriri deputy president na president makithurwo ri ni mari na cira ICC mwakirire macirire deputy na mari ma crimes mathithigangite na crimes nene muno gukira muici gukira sukari gukira mari innocent president ya innocent kana wakiri ni ria itagwo ndogo tondu ngugaga atiriri athuria ni mo marenda gutinda guku magitwobithia nyeki maratwobithia nyeki niki no igo mwecimu Kang'ata akiuga atiri anga mena jurisdiction nyingi anga kuria anga mawatho mabengi ni makoragwo na restriction na disclosure ngoragia atiriri guku bururi uyu kwina mundu erirwo atiriri we ni uyite mbeca cia bururi ugitwara mbeca ciaku New Jersey na New Jersey makiuga atiriri turetera mundu ucio uyite mbeca cia bururi tumuthitange na igoti rikiuga atiriri rikideclare extradition ekwe nginya muthi tutire turona extradition yekitwe koguo ndenda kuga atiriri ciro ri igoti-ini na igoti ni augite ciro ri igoti-ini waki ariama no ni uradiclare was the time the court of appeal augire atiriri you can be extradited to the country of New Jersey no gutina kindu gitagwa political goodwill aria maraia mbeca magitwaraga New Jersey tende Ndegwa Njiru kana Gacuri boy ni inyu muraia tondu inyu mukoragwo na access cia mbeca ni inyu moya avenue ciaku ya mbeca inyu ni mumenyaga ministry ya roketerwa mbeca cigana ona na iria mwaroketete nigetha muiye o inyu ene ngauga atiriri kindu kiria kiraga uko ni goodwill inyu ni muri mweta mundu ucio watwarire mbeca New Jersey thiini wa parliamentary committee aikorwo ni ya investment kana ira mungemeta mumurie ciuria cia mbeca cia inyu cia twarwa New Jersey niki aria mangimatwarite New Jersey na aria matanyititwo ni mumete second na nduraga njuragia atiriri report ya auditor general mumu implemented ginya kuna ni kumuruma muruma ni wega kwaragia maundu na facts angikorwo kwi gicigo kimwe gia thirikari kirutite wira wakio ni arm ya legislature kana arm ya bunge ohoro wigie kurwa na ungumania one report ya auditor general na ndakwirire Sunday wakiri tiga utathomaga wenda gwika cut and paste ya maundu maria wandikirwo tene ni aria mathomete ni wega kwiruta mutugo wa guthomaga ukamenya maria mekuo yario njiri ripoti ya taru ya budget ya mwaka uyu no uyu ethiini wa National Assembly no akwire ni turaugire ginyagia riu na nie rinda kwira uguo tondu ni rinda saini report yo ta chairman wa committee ya budget ministry department kana agency yothe ya thirikari every quarter tondu kiwatho ni agirie kaheana budget implementation report kwe bunge kamiti ciothe cia bunge no nginya igatigirira ni cia rumirira nigetha mwekira mbeca NS mwekira bilioni 10 kuota ya mbere ri mukathi mugathurima mukarora cihuthiritwo atia ni irathi uria ciagirire uria wari maksudi nigetha kwa gwikika uguo ri
mugatigirira mbeca icio mwongo niguo ka supplementary budget mehererio. Report cia Auditor General for the first time wakirire kangwire For the first time. ngukwira uguo tondu riu ni nie kangwire nie ndakwira Kenya for the first time tondu riu ni Kenya njeru. President Uhuru Kenyatta aratwirire it will be business unusual. Haya. Ngikwira tarakende kigacuri tondu ndimucokerie uhoro wa Auditor General. For the first time ni tura consider report ya Auditor General. Ministry department kana agency irari na kiuria kia Auditor General no nginya tungirametineirie mbeca imwe turaciuma mbeca tareke ngwire imwe turaciuma mbeca completely he mbeca utangiuma andu ta cia guthie kuri handu mishara no cia ko implement projects nikironire ta NYS igitinio mbeca icia development ona turatinia makiria by mistake tugitinia ingi citagirire gutinio no ucio ni ukoretwo ugikika tu uhoro wa report ya Auditor General ku adoptwo bunge gutire report ya Auditor General irehagwo bunge na ndi adoptwo kiria kiagaga ri ni implementation ya maundu macio ndakwiri ha muthenya ungi ta riu twekire the vice chair wa Public Investments Committee report ya National Youth Enterprise Fund tukiidentify no uyete tukiidentify indo iria magurite asset recovery unit tukimera no nginya mathie makinyukie makinyire indo icio nginya umuthi no twetere guka kwirwo kana cia DPP achange andu igotire ne amachangire. Haya KJ he muthuri wetagwo Munyiri wa Waya aroria kiuria giki na ni nyonete gikiuria ni andu ingi akoiga atiriri riu tukuhura siasa cia 2022 kana kumenya uria ndamathi ya ungumania iguthira tondu riu ni ta maundu mau mere makinyitanite kwiragwo ati mundu mugi na ni muthungu ugaga oigaga mundu mugi no ahote gutanuka chewing gum na ahote kuhaica ngathi hamwe tondu gutire hingo ukoiga ati he hingo bururi ukaga guikia maitho na kabere wiurie rucio rugukia gwakorwo kuhana atia mahitia megukira angikorwo wira uria turokirira o rucine ni wira wa kurania no gaikarira gite 2022 hau hena mahitia uhoro uyu ukonainie na corruption na ni twerwo wega muno ni uhoro wagirirwo gukorwo utari wa kuorotana tondu tworotana hau niho tugute uhoro uyu ukonainie na corruption tani turore corruption iria cieho ihinda riri tondu wakiri orota nginya orota andu meseti ino yaku gacuri oiga aya neo aici aindo cia muingi corruption tigananagia na gwiciria ati no uhoro konainie na mbeca uhorere nie ndiete kindu kia muingi ndungithie ukorwo uhitanitie umathani muno uguo urore wone ati corruption ndire hingo ingiandikwo ritwa itwo mwana siasa tondu ungirora corruption teria iriga kuraga andu kundu gwetagwo Solai ti mwana siasa wakite damu ungirora corruption ya mundu uyu ndakiri na guoko kuramugitira niho njukite na wakiri ndikwendaga gucokera haria kurerwo ati we hana jukebox icio mwecimiwe kugaga kawa ngware twacietaga disco matanga tondu wathie disco ya matanga warutaga ciringi ikanjia kuina ndina mbere no nginya ciringi ngirutwo niguo disco yo yorio uguo wakiri wambereke twambe tweherere disco matanga twariririe iria cieriko ukakora ati uyu urarehire cukari uyu urateterwo ni wakiri timo siasa na in fact uhoro ucio na woka bunge urathire uratumuranio kuronekana ma hena andu maragitirwo na ugitiri wao ona ndroimana na thirikari kana wana siasa ugitiri wao uroimana na andu acio mwecimiwa Irungu Kang'ata oiga ati ni kuri mawakiri mega na ni kuri mawakiri bonoko ati na siasa ukiuria kiria worua nginya ungumania weho ngwendaga kuga atiriri ungumano uyu ndugatuike wa kunyitithanio na mundu umwe kiumbe kana gikundi kia andu tuge ni kuri a Kenya makoragwo manyitithanitio na ungumania ti ati ni undu wa wira uria mararuta kana siasa iria marahura it's just that they are corrupt by nature na ni mari aria mamorugamagira na tugukorwo tuhitetie muno kuga marugamagirirwo ni andu a siasa tondu athie igoti-ini uri uramutetera timo siasa uguo ndoiga ni Kenya njeru kaundu mutaregirigite kuona ni mugukona ihinda riri. Mheshimiwa Senator, mwaki urakirio ni president wa lifestyle audit na kurwa na ungumania ri waya kuhotomio ni ndogo eno ya 2022 na kiuria kiu ndoriria KJ na ndona andu aranga uguo asa ndungi korwo hatina relationship tondu one okoni taria
ithuĩ tũrasupport William Ruto tũtina thĩna na nĩtũrakenerera ona tũkauga nĩ tũkũnyita support President Uhuru Kenyatta na gũtirĩ handũ ona arĩa marasupport William Ruto ona indo citũ tũtakĩhithĩte na nĩ mathiĩ na mbere makiuga nĩ tũrasupport na tũganyitĩrĩra Uhuru wa Kenyatta. In fact okorwo nĩ ta parliament nĩ supportĩte Uhuru mũno thĩinĩ wa kũrũa ũhoro ũcio ona mũndũ ũrĩa hihi tũretigĩra angĩrehe iyũndũ ehithĩte naga mũndũ hihi ũgwĩtwo Raila Odinga tondũ ũcio na oke aoke parliament kuni ndorio kĩgiĩ rĩrĩ 2022 tondũ kaũndũ kamwe Raila arauga kangĩhotomia haro ĩno tũrũ aje gũtwĩra twĩcirie ũhoro wa referendum nĩma ya 2020 tũrũ ũhoro wa referendum rĩ arari ũhoro ũcio tondũ enda nĩ of course meciria make nĩ ũhoro wa 2022 nĩma nĩkĩo arari ũhoro wa referendum tũrauga atĩrĩrĩ andũ aya masapotaga Uhuru wa Kenyatta tiga gũtwĩra ũhoro wa referendum ũcio wĩige kando twĩre ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo agenda 4 icio nĩcio president arenda twĩre ũhoro wa corruption twetia gũtwĩra ũhoro wa referendum tũkĩra maũndũ maya mangĩ fuata maũndũ marĩa Uhuru atwĩrĩte megiĩ ũhoro wa corruption megiĩ ũhoro wa agenda 4 no tiga kũrehe maũndũ macio mangĩ megiĩ referendum megiĩ maũndũ macio nĩmo ma 2022 twakinya 2022 kana before hau ũngĩkana raise let's say tuge 2021 oture no neke twĩcirie ũhoro wa gũcenjia katiba hau nĩ tũkadiscuss atĩrĩrĩ he kĩũria ndenda gũkũria haha tũgĩthiĩ gũikĩria he kanda ĩtagwo John Njogu wa Matara arauga atĩ ndereti ĩno ya ungumania ihanĩte story ĩrĩa ĩkoragwo taũni mũndũ agũthwo thimũ akauga mwizi na no waguthana andũ makambĩrĩria kwerekera mwena ũcio makambĩrĩria gũteng'eria mũici ũrĩa taima no rĩu tũtanathiĩ hau ha mĩici ĩyo rĩ ndiũĩ kana nĩ mũiguire atĩ he mũndũ ũrendia thambutha cia nyau kene wakora nĩ aroka mbea tũtemere icio na nĩ ngũmwĩra haha tũkĩrĩkia no hana gũkorwo arũmĩte thambutha icio mĩaka mũgwanja matũraga matangata